Nikumerire gicanjama kaunti ya Kirinyaga thutha wa aikari a gibiru kuhithukira ceceni ya borithi ya baricho. O ni thutha wa cibu wa itura riri ria gibiru kunyita kiahinya muiritu wa miaka 13 na thutha wake muiritu uyu akinyita ihu riria cibu uyu amutumire arute. Muiritu uyu arathomaga thukuru-ini wa muthingi wa thekondarĩ mbere yake kura. Aikari aya matongoretio ni mutumia murugamarari wa Kirinyaga njeri na seneta wa kaunti ino kamau murango ni mokireire ikinya ria borithi ria kurekereiruo kwa cibu wa itura riri na bodi ya 30,000. Ngiro kwina mwana wa miaka 13 aranyitirwo kiahinya ni cibu, akihiro ihu ni cibu, akirwario murimu ni cibu, akirutithio nda ni cibu, na cibu ucio ario wira na gutire kundu atwarito. Ngira wabici yakwa moke with immediate effect na mandekithie report. Gatiriri tondu no wega kuga ungikorwo wibokeirwo kureithagia mburi na we no urare mburi ri wendo umuriithi wagirwo ni kweberio no ndu wa mbere ni ati thiino maundu acio mekika cibu ni anyitirwo na agicoka kirekererio na ndereigua kuringana na ndereigua cicio no ugira beo kashibero ya 30 na no nyenda kuragia rimwe aria makoragwo magituiria borithi na DCI kana marore kana moyo wa mundu no ukorwo ciringi 30. Murugamarari wa atumia gicigo giki njeri me hamwe na seneta wa kaunti ino Muruga ni maugite ni mekwenda aja kuma kuri borithi kuria muiritu uyu arathire. Oho ni merire aciari kurora ciana ciao na hakuhi na kuriboti cieko cia kunyitwo kiahinya kuri anene a watho niguo ekuru a ngero ici kugia kihoto. Getha twahakikishe ati kihoto kia mwana ucio ni kionekana na ndoka guku muthi ni undu cibu ucio anyito ni aracokire araheo cash bill ararekereiruo. Andu a family ino ni maugite ni macaritie mwari wa nyina wao kuma wa gatano wiki thiru kuma ori na matire mamuona. Wiki imwe nirio sister yakwa twamenyire ihu ndari no ni atigirwo thiini wake ni atigirwo na murimu. After that sister yakwa ni orire mena sister onge wakwa mukuru. Ngiribotera Muthingi TV njitagwo Joshua Jona.